na ndrona undu uyu ni undu tungi discuss haha ona turi nginya muthikiriria tuteithiririe. Yes. Mwanake ni rigite kugurana ukihikania ahikania mwire turia hikirie ri ni ri utiwa makoragwo guku kiria maspa ndiko maspa guku kinyikiria mko massage ndiro muona guku kiria guku inyothi ici andu aitu magithiaga ndio wa beauty parlor ona icio ni ri toru ni gwethaga riu kuria mundu athiaga agakinjwo wagithondekwo kiria ndwara wega na gikowe kiria njuire ciaku cia maguru ni urona ta irathie kuria itagiriire ri ukamunywo niguo itagwa ngamani kiwa ukamunywo wega ndiro kuona nyambo icio wagithondekwo na ikorwo ni uraumia mbuiri ukahakwo rangi muiru ndiro ukiona kindu kia muthemba uriku ku ni kumire tu akoretwo akiruta wira na ona akimuikia no kwerekaga atia arutaga wira no kuona riu ona thaici arakiruta no riu ri he kaundu thutha mahikania riu okite nako kaundu karatuma mwanake uyu akaiguaga riu tikega hariwe na ndarakaigua baithe gatira hakamsinka hata kidogo gatira mutonya tondu mwiritu ni aradimandia atiriri mwanake uyu ri enjagirwo hau na thondekagirwo hau riu haha arutaga wira anyita no horo ni uhana turenda kurehe ngui tondu mwanake ndarenda niguo gakira ngeuria atiriri mwanake uyu ri kuigua oru ni justified kuigua orua gukorwo ati guthi kwa njero haria kwa njero hau ya mutumia ucio haya gacoka ngeuria atiriri mutumia ni areka wega tondu mwanake ndarenjagirwo hau tene aca ndareka wega ni tondu wa riri we tondu ni tuthiaga nawe inyothi icio tugathii tukenjwo ri niguo na wenjwo ugoka ringi angikorwo shati yaku ukuguo ni kitaiwiro hingitwo nginya haha ri ni matuhinguraga maturia mamenye magatuhingura shati niguo matuhingura shati ugatigwo na kavesti nigetha ahote we ugatiriri we agua tukoritwo nguo yothe we nawe ni bungo ici igiri ihinguragwo ni ki mundu ati ugatigwo na vesti we uthiaga ku kuri thi uthia utirutagwo nguo ira vesti ni mahinguraga mangwira atiriri nigetha mahote gukinyira guku guo ni kurakinyira uragikanda wega guku ukanda wega guku heana uhoro heana riria watuika ati nie ndi kana uyu muthuri wa ndi mutumia ndi muthuri wa muhiki uria kana mutumia uria ri njoke thie ngome hau kana njikare hau ngienjwo ri ngaroraga haria harekanirwo arekirwo masaji ri ngacoka ngona maundu maria areka ri kari mariku macio magoka akanyita mundurume mutwe akamumoya mundurume ucio toro itamenyaga umaga na kwareka nini akiri wira agacoka akamuhingura ici ibungo pati imwe yakore kire gituma mariho ri na kire gituma commission ya bateri ni gutuma mundurume akome commission ya bataga he mundu roraga haria wikara haria na mundu meto ndia chunga commission ikabata no tondu we wi mundu blake arute wira ku we umenye atiriri ucio athiaga ukorogwo ri wira no ti urugame hau ndirorere mutumia wakwa Saimo haria ukwegoka hau ugaikara uguo ati ugacunga riu ati aguthecathecagia uguo na ndwara mutwe akurehe nginya guku ngingo-ini we nawe ucungite hau uguo na nie ni muthuri wake na hingo ringi hwaini turokaniriire kabe we muthuri aria makona uiru wendo ni uiru ati wendo ni uiru wendo ni uiru atiriri wendo ni uiru wakimakio ni matu ukiona he Takauri we na wakimakio ni matu ukiona haya nie ndingiomereria guka kuringaringa we ore nguria we tathikiriria okondra nyita nigetha unyite wega riu mutumia uyu ri arera mundu uyu okage enjagirwo hau wanyita nigetha akamuthambagia ariwe wanyita na akamuthondeka ariwe tondu niwe wi mabataro ma mundu uriku uyu ma mundu uyu na kanda ni irarega ngona atiri ni hakwa na by then ndiraciritie njangire handu hau no ndiracoka ndirona andu maracangira ti rika riakwa ndiraciritie njangire no ndirona andu aya ri ti rika riakwa
gatagati ka maundu maria kata mathondekaga wendo ri na magatuma wendo ugie cama muno ri ni ta macio one mutumia urenda gwaka mucii wake no anyita moko maya ma mutumia uyu ri ni ararigwa atiriri mangituika ate marutagira wira andu na guku nja no matirarutira muthuri wake koguo akamwita tondu aramenya atiriri we ekumuhe kindu gitagwo top of class service iria atangiona handu hangi na nikio aramwira atiriri oka wanyita wakinya ni kwenjwo ri ukenjwo ni kama wakinya ni guthambio ri nini ngaguthambia ngoria atiriri we waikara wone akimoya arume aria angikota ngiuma nja atiriri mbere hinda riri we urenjwo ri hinda riri urenjwo tondu ndagwikara ati arugamite eti client ungi ari hau ri ugukorwo agika atia uhingite maitho ngenjwo uhingite maitho ngenjwo eri kawe nja guhinguritie maitho ngwire ona ndi mwana keco ndingigeria ai mwana keco ndorie ni ana kera matari fatana atumia ona ndi mwana keco ndingigeria leke ngamenyaga atiri tondu ucio ni wira ni mana ni athia wira na kari ucio ni wira leke athiage uguo twamenyanirie agithiaga ni ndigũthie Simon kwanza ati ngore kwanza ngingira ati ngore hau wikarite uguo ni ugela sadaici uguo guku kiongona ugakiraga kwanza uhingite tumaitho uguo uria nginyona we waikarira gite kiguhinga ugacunga ndagika ta 10 kanyamu kake matuigagirira ni karegire kaune kanyina shaitani ni ndaregire kau ni ndigagiririrwo kau ni ndaregire na na kau ndingire agwa kama wewe ogono renda nguongerere mbia njira kanyamu kau kunyikira kanyamu kau ta imagine onaga mundurume ungi hau uguo akinyago ekero kanyamu kau agithithimuka uguo ni mutumia waku awikira mutwe we hau ate wikarite uguo kenyo legurugama ngwire urarugamia ki ngwire we umenyaga ni mutumia wako kacio we kuri uthia guthondekerwo matakoragwo mari atumia ene ni sawa nuku amakoragwo mari wira na athuri ao makomoya atiriri mutumia wako we wira kuu no ti uthia hau ate wirorere karwa wathie kwirorera kana kwenjwo niguo ndirarigwa ati we wira ngunu aguthie kwirorera ukienjwo uhinge maitho twenjago tuhingite maitho nigetha njuri itikaingire ki maitho na tukahinga matu wanyita tuhinga maitho na matu ndio tigere tuigwaku kana kuona ake ngwire mutumia ucio by the way ndonire ni thamburi iria njega ng'ombe ngirindi iria njega taru kone ng'ombe uragura wangu ukugureo ake ngwire wanake ona no kono unjire mundu ucio etagwatela kumita dawa-ini no kumwira ndimwire ndukagerie brother akoni uri wendete mundu ucio ndukagerie guthie kuwe arutagira wira niki keep off niki that's your wife uguthie ukora nuko wira uri arutaga ukora mansai mo hau uguo acungite ahingũrĩtwo ibungo ithatu eni agika moko na guku guo thiini ukamwira na gakuhutia gukiria mwambia uteremsha mkono beyond there don't try uteremsha mkono beyond there ni ukiuria ni atiriri kumoyo wira ucio niguo wira uria arutaga kiu nikio keo kiria Ngai amuhe na ni sawa na ni ndiretikira ni wira no thina wako ni atiriri arenda murume uke kuone agika ati ikuona ndarathi nigetha amuturie ngoro atiriri nigetha murume onage ni gutuma arume angi macunge katareke nguteithie ngwire ni ta kuigua atiriri ati nyina angari arugaga mukawa na we nduthiaga mukawa ucio tondu arugagira arume irio ni different ni handu contact body contact yake na mundurume ungi ni ndia mukawa-ini ucio na ni percentage nene ni arume makoko leke ikare oya atiriri mutumia wake arutaga wira ucio nake kuria arathiaga tondu no arenjagwo nage kumacanjiri ni athie kirwo na kuu macemania mucii atiriri wira ni wira mundu wendete mundu no kuigua wiru Simon ati ruiru uriku na mundu ni wira araruta yes no kuigua wiru ndiamberia kumwira riu wona acererwo hanini ukamuragia umuthe ndwagika masaji muno arume ngembuka tukoragwo tumbitwo nu ketwaciaritwo nia you feel nothing no because you don't I'm there to tell her you are not doing service to that man mundu ucio mbeca ciake ndona ta ciorira hau mundu muhingura sati kibungo kingi kimwe koguo taru ngihingura kawira ta kau ndungiandika nyina ngari uria kati no agitinda mucii no kana korwo niwe wathie akonda hingura wira athie hau ni hau ndigakinya athambagia arume aria ngina ndaga guthambia yes rĩa koni ni ngwenda thambia ni akũngora mucii we uinũkaga ũtarĩ mũrute magoko ni matu
Kone kile ndakikurutia. Ndiari ukakuruta muciĩ. Angĩkorwo biũ biũ nĩ arenda kũruta. Reke tuigerie ũhoro ũyũ mũndũ ũgwĩtwo msikilizaji mtukufu. Yes. Twĩre atĩrĩrĩ. Is it fair? Muthuri ũyũ ũrĩ. No. Ni hakwa ni nguga ni athii. No. Nyorewe hapo. Unaenda kufanya nini? Hau nĩ wĩra-inĩ harĩa mũtumia waku andĩkĩtwo. Reke arute wĩra. Ya gũthiĩ gũtwara ma feelings maku hau. Koguo yo ngĩandĩkwo hau no kũbuta ũngĩbuta wĩra ũcio. Ndwandĩkwo mũtumia wakwa akĩruta hau. Haya, sawa. Tuigerie SMS ũkũhĩtũkĩra 20014. Tũigue nĩ atĩa? Nĩ athuria. Wendo wa ma nĩ ũrĩ ũiru. Athuria Kiambu ithuĩ tũtiendaga. Okorwo inyuĩ nĩ kwenda mwendaga andũ a Nyĩrĩ-rĩ, inyuĩ thiĩi na mbere na kwenda. Mimi tunaenda tunaoshewa hapo. Pesa inarudi nyumbani. Tunaoshewa hapo. Pesa inarudi nyumbani. Kwa nginya nĩ hibatia mũno gũtuĩka atĩ na mũtumia waku nĩ aretĩkĩra gũgũtwara ti akorwo akĩruta gũgũtwara kĩnyũthi. Atĩrĩrĩ, kata nĩkĩo ũrenda gũtua ũndũ ũyũ atumia mamenye tarĩ ũndũ mũnene twĩkagĩrwo. Nĩ twĩkagwo maũndũ maingĩ, maũndũ maingĩ mũno twĩkagwo tũtangĩhota nginya kũgweta mĩtambo-inĩ. Gũthoma kanitha ũrĩkũ? Rĩu warehe rĩu maũndũ matarĩ kũringana na kĩnyũthi kĩu ũthiaga-rĩ, mũndũ aingagĩrĩra ha? Kana nĩ kĩmbũndũ kĩambatagwo stairs? Aca. Ũgathiĩ ũkĩigua high bay, ũkĩambata stairs. Kĩu nĩ kĩamakia. Sawa. Reke tũranĩrie kũhĩtũkĩra 20014. Nĩ thinacara nĩ ahĩtũkia ndagĩka 31. Za ukimenyithio